na ndero ni nguhe report ni ki action ya take in 24 hours iyo ri neo etagwo action ya citizens andu aria angi nao iyo ni mwe ya we mundu utindo kirakara na security yake ni assured ati ona watu magutiri mundu uri menya ndukamenyekana no ngenda uthie platform ati mu exchange mwaragie nao ni maratumania drone andu marokire haha na maroka turona tama ona idia maranyitire twarumira igoti-ini turona ningi ticio iratwarirwo ni muko exchange mutire mukiaria na platform iyo na nginya mundu wothe agatuika accountable uguo ngienda guteithiriria rigiji thini wa central na kengwire Rigathi, this is the deputy president du akiaria mahinya maria enamo he is the highest we have in government. Yes. No ngenda tuteithike ni kumunyitirira riu na hinya muno rutari uguo haha uguo nigetha agiate tuteithie tariu ni no ndumurie tondu ni maundu ma administration muno ndimwire kotangire utangineana one office yaku iheagwo report ya riri ona kineagwo kidikire ona mundu mwa waku haheagwo report ya riri ore andu mararwa na njohi at individual level citizen participation kengwire ona agikinya handu ni ekwata kuga we kugwa kuri na wona yarega kwikutia kwa action after 2 weeks kana after 1 week ukandika ringi kana ukera your brother andike uroga kero andike kuhura nya muthino ni gikate andu akeri afata muno ni kaje edimwe no ne akirujiro le nya muno ri mauni pie ndiko kigira kumugata to Patrick Osare ndege thumo ali dio dagi tuka adio ginya tuka DC ko Cliffy na ndi national coordinator ya campaign against drug abuse tukiaria ri akire meciria mega muno ni uria mekire metire imams na clergymen bishops makimerethi mwanire kanitha-ini kuria guothe kwina utiresi icio cia drugs actually ni drugs ti joy munyandikire no menya riu pastor arauga munyandikire ni the pastor wa this parish igasamaraizwo magathi mageta district security committee riu muthiri taru kraja Nyandarua gwitu mugiuga mwanirire ati thini wa May kana mweri wa May ni tugathie kwa county security and intelligence committee ni tugoka gukwira atiriri list goko ici nicio drugs irendio icio no njohire rendio na factory na ethorekaga kana gakor muno na turanengerio no ashiriki ni matiga andu kunegena kanwa gatheri na nwanyitirira deputy president wiguna mwe glory manengerwo me security and intelligence committee ithe wero ucio ndwarutwo o indo na ihenya niguo. Thank you. Thaa ithatu itigarĩtie ndagĩka 12 maya nĩ mũtũharĩrĩirio wona cihanda thaa ithatu tuna ndereti njega ĩgiĩ ũhũthĩri kana ũnyui wa njohi na ũrĩa maũndũ maitũ mathũkanĩte na ũrĩa twaheirwo ũhoro tũkĩaga kũigua na rĩu ithuĩ acio tũragetha magetha ma kwaga gũthikĩrĩria. Nyaga handũ magakwĩra Jeff njohi rendio kwa nyoka biĩ no ndũkagwete. Ina ithuĩ turetigira ũhoro wĩgiĩ njohi ĩrĩa ĩrendio gĩcagi-inĩ gitũ rĩ nĩ tũrateithĩrĩria harĩ ũrũi kana harĩ kũhũrana na mbara ĩyo ya njohi cia ibango. Mĩtugo-inĩ ya Gĩkũyũ rĩ hĩndĩ ya mbara rĩ nĩ twekĩrirwo kĩndũ gĩtagwo heho. Nĩigua kiugo kĩragwo reke ndeto ciume nene na tũgakinya kwa ng'ania rĩ kwa mũrũ wa ũ mũndũ kanua kahiũ kĩatĩa nĩ twekĩrirwo guoya ũcio na nĩkĩo ũranengerwo namba ĩtagwo Mulika 988 we andĩka ona ũmũthĩ angorwo nĩ kwa nyokabi uge kaunti ĩrĩa ũrĩ wandĩke kura kwa mũtumia ũrĩa rĩ mekaga
na nĩ tuonaga andũ a thirikari mahĩtũkagĩra ho either public health kana borithi kana administration na nĩ mathiaga na frequency hanona we hĩndĩ ĩmwe twakinyĩte andũ tũkauga oya kabica kanini na thimũ tarĩ thimũ ũrahũra na kumbe nĩ ũrahũra andũ acio makiuma kũrĩa makugĩra mbeca na rĩrĩ ũngĩmera wĩna korĩ na ndũĩ ndũngĩmenyekana andũ acio makorwo magĩtigĩra mũno na magĩtĩa ũguo tigai tũthengie guoya tondũ rĩrĩ korwo nĩ kwagĩire na guoya between 1948 na 52 mbara ĩgĩtuthũka rĩ nĩ tũngereire wĩyathi andũ aitũ rĩu rĩ na rĩu rerwo ĩno namba na rĩu ndũrateithia ũteithie rĩtwa rĩa deputy president ndaganĩragwo atĩrĩrĩ tũrathirire ũrĩa ũhaha ta ũrĩa ndundu ihana ũmũteithĩrĩrie rĩu kahinda gaka rĩu wĩ haha ngurubu ĩrĩa ĩngĩ nĩguo ĩyo ya mbere nĩ ndakwĩra nĩyo ya mũndũ wa individual ya kerĩ nĩ clergy kanitha nĩ wĩrĩgĩte gũthiĩ kanitha ũkaigua makiuga ndũkanoragane niĩ ndiĩrĩgĩte kũigua na kũragana kũmwe nĩ kwĩhe ciana cia atumia arĩa angĩ cia andũ arĩa angĩ njohi thĩna ti mũragani ũrakiona nĩ marathikanire thaa ici nĩ thaa 3 na ũkarora ũkona mũndũ anyoti me handũ tarĩ foreni metereire maheo wĩra no metire karabu karĩa kahingũrwo thaa cigana na rĩu we tondũ we nĩ ũrendia rĩ kana ona nĩ mũndũ ũrendia rĩ gũtirĩ mũici na kĩ we oya wĩra waku nĩkĩo tugire thirikari tige kwĩrwo nĩwe kũruta wĩra ũyũ oya wĩra waku na enda boit yarega kuoyo hatua mũgathi na mbere na kuga na nĩ ũkuona mũndũ ũmwe nĩariuga we gwaku ndũreka atĩa ndũrakorĩte andũ arĩa angĩ ũguo ya mbere nĩ we individual wa kerĩ tauga nĩ clergy wa gatatũ atumia aitũ matirarakara kũigana inyuĩ andũ aitũ mũgakorwo mwĩna ũkona biũ ũrĩa rĩma rĩu arute mũirĩtu ũyũ wa kabica yagwo ũguo akorwo ti mũhiku nĩkĩ is a failure yanake no tondũ anake nĩ maninirwo nĩ thũ ĩno rĩ atumia mũrarega kũrakara nĩkĩ kũigana mwĩorganize mũkebanga wega tarĩ sako rĩrĩa o gĩkundi gĩa atumia mũkauga ithuĩ agenda ĩmwe tũtagakorwo tũtegwĩkĩra hau nĩ ya njohi nĩ hatũtigĩtie mwaikara ho rĩ ona no mwandĩke minute mũkauga igaka nĩ tũgũtũmĩra ng'ania kĩ kamessage gaka na atumia kĩngwĩre mangiuga matigwĩtĩkĩra rĩrĩa twekaga nyamũ ciĩtagwo nyumba kumi rĩ kabũrũri kama ke thĩinĩ wa in the region kaugire nĩ atumia maugire tũtikahe mũndũ Al-Shabaab support tukamũrugĩra kũrĩ mangĩhotire gwĩka maũndũ mao out power of the women no rĩu ĩtũmagĩrwo na njĩra njũru nĩ gũthiĩ gũcindana na kĩ at what a man can do woman can do better what rubbish ithuĩ Gĩkũyũ tũbirivĩte na kĩndũ gĩtagwo division of labor gĩtiguo ta rĩu nyoka vya nĩ mũthaka mũno ikarĩte ona ũngĩmũrora na nĩ eroririo na agĩũka gũkũ ĩniĩ ona ndinarora kana nĩkĩo ũrarehe gathĩna ũkĩhũrwo mbica nĩ mũirĩtu ũrĩa ndamũria ndũgĩkĩnjĩrire tondũ rĩrĩ wĩra wa mũtumia nĩ defined wega mũno na ndwaumire haha o harĩa rĩũmbĩro-inĩ ona Bible ĩkiugaga atĩ nĩombire mũndũ ũmwe na akĩona wĩra wothe nĩ mwega no akĩrora akĩona harĩ kaũndũ akĩmwa finality yake nĩ njega mũno angĩũka acindane Amerika maracindanire thĩ matiraugire atĩ kũrĩa gũtarĩ mũthuri mũgambo ũraruma 70% ya ciana iria iciaragwo kũu iciendaga njera na nĩkĩo rĩrĩa tuugaga ũhoro wa polygamy twĩna wa ihũra 2004 ngiugĩrĩrio ta mbwe ũgatuĩkire andũ a kanitha matingĩtĩkĩra maũndũ macio tondũ kanitha ĩrĩkũ kanitha ici angĩkorwo niĩ ndĩ Joseph Kaũthĩ nĩ ndĩrakaĩra airĩtu aitũ arĩa magĩte athuri na makaga seed ya kana nĩ arenda rĩ
na muhunjia we ndaraigua ruo ri no ra representing ngai wegega nikagurikana ni muhunjia ucio no riri wiri ugathi kenero ri ni ugakora the 12 tribes of Judah ni ciana cia Jacobu ciari cia atumia igana ana 4 akeri na ke na te kamathomaga Bible ko ni tutige guthukia ore mbara yoka taguo tuthukite kuri Ukraine ri warikia mbara yo gutonu makuri coka na thayo ri arumene mathirire ugwikwate ugotora iritiria kurekirwo thirikari rahitukia president aranire nego ati mudrume ote ukoro polygamous anyitwa atwaro njera niguo tondu cia anake ni mathirire ki mathirire bara ini niki turahinga maitho tugicira ni ukurutara ni miaka yakwa ri nini ndikitie miaka yakwa ya campaign no kai matijuga atiri ndari ho ndeugire ora ndonaga do you know is nearly 20 years ago ati ndonaga thina ni uguka tondu hindi yo ndarorire statistics cia Kenya Bureau Standards ndiona 44% ya families iratongorio ni atumia atongoretie uguo ari mukenu aca ciana ici ri ngigeria kuga mama we magathondeka gaciama nigetha tuhitwo tutigwe mugambo raruma ndiona itwambire na tukwenda kwirora icio-ini uria onaga nyina hindi ciothe akanauma ile urume na undrume wa rume ithe ndwambia kunyia ngiambia kura ningitwathie kanitha-ini ukona muhunjia aria arandikire men na ndramenya ithe arume ni gukira tukiraga ni kumaridikio muno no ni gukira andu maki urume ugathi ukinyihaga urume na undrume ukinyihaga ni amegusaba muthia-ini ni aya atumia yaya nao matarenda kuhika tondu magithomire magia besha magia igweta no rakwira ndenda kuhika maragia na riri na mudrume ukumcommand capacity yake tondu arume ni manyihite undrume na urume wao niranyita uguo ndanyita no ucio tekwenda akorwo agitwo tanwithi police station wari na mundu wa polisi kana ikari haya kakona ino twitikirie tondu wa journalism mutumia ayuka kuripota ara report office agiuga ni miss so and so ukonona itio ciake tine na muno o ni misses ukona itio ni na no toyo uguo ina warumera meherire ithenya-ini riao makimenyaga magitiga maundu mothe atumia mekage tigenda kemwe riu ona ndagika imwe tu iyo tutatwire arumia acio kiagure tikwethenga mathengete hena gitumi na no utwite ringi turie itumi cia mundurume kwambiria kunyihia urume na undrume wake thiini wa mucii niki no kindu kimwe ngukuria ikwira mori iria gukuno neka ndegwa ina iguku inene ikuremwo ni gukira uria ingitetera ri onawe wanyoka bithiruka na kinyo na ndeme wega muno ungikaigwa mutumia urauga ati ni urenda guteithiriria rumeri ati ateithiriria ki arume koja tagwita tagweru ni we no ito boicha rwe chief ati we wikate kwa boicha it is an insult na umite America ungikona mundurume urenda kugania guthi gutara rumeri kana anakeri mutumia ucio ndoi na ndoi tondu riria wathikiri-ini ri ni uria werirwo waritamburia hako no werirwo wathiethia no amenyore ni oi tondu aumite gwake akaruga muhaka agoka akambia kuga what a man can do a woman can do iyo ni ndereti tukaririria nigetha na tukiurania horo wa yendagwo tuku riria riri andu othe bebucie ciana ciitũ ndanyita nigetha kaguthire reke kunenganirwo no we ni wendire gukira handu hana kwariganirwo ati wega thank you muno thank you wacoka na kũrĩa ũgeithia andũ mũno nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtuonera mathaa maku merĩ gũkinya gũkũ tene na gũkorwo twĩ nawe ithaa rĩmwe. Mũthikĩrĩria ũcio nĩ mũthuri Joseph Kaguthi ũrĩa wĩragwo ena matũ na igua ndindĩkwa ĩragwo ĩ magũrũ. Ũguo we wĩthondeke na wĩbange na ũririkane tũgũkũnengera ciringi 500 mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gwapigwo JK Mpesa paybill number 5668989 na ithatũ cia rũcinĩ
twatigia one more hour tukunengereria 500,000